Kuma mathaa ma rũcinĩ arutwo mambĩrĩirie kũroka mathukuru-inĩ matiganĩte rĩu makĩambĩrĩria thabarĩ njerũ ya mathomo thukuru-inĩ cia secondary. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩwe ũtongoririe maabitha a gĩthomo gũthũrima mũtaratara wa arutwo kũingĩra kĩrathi-inĩ kĩa form 1 gũkũ arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa St George's gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. The exercise is going on smoothly countrywide. Our county directors of education, our regional directors of education, our sub-county directors of education are monitoring in each and every place. Machogu ya mweke ũyũ gũtarĩria wĩharĩria mũnene ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari akĩgweta atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩbatiĩ kũgaĩrwo o mũrutwo thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩ kĩrekererie. The amount that is normally sent per student in the secondary schools is 22,244. Ningĩ ministry no nĩreganĩte na ũhoro atĩ marĩhi ma bithi nĩ mongereirwo harĩ arutwo rĩu akiuga marĩhi marĩa mararũmĩrĩrwo nĩ marĩhi marĩa mahĩtũkirio nĩ thirikari mwaka-inĩ wa 2017 hatarĩ nyongerera makĩria harĩ aciari. The school fees is as it was set I think 6-7 years ago by the Kameme task force which set the amount for national schools and extra county schools at 53,455. Amount for county secondary schools which are reporting is 45,000 Kenya shillings. Thirikari nĩ yanĩrĩire kwambĩrĩria mũbango wa kũrutũrũra arutwo arĩa mataingĩrĩte thukuru-inĩ cia secondary kuma mĩciĩ-inĩ yao rĩu Minista Machogu akiuga thirikari nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũtanaingĩra thukuru-inĩ wa secondary gũtekũmakania marks iria egĩrĩire kigeranio-inĩ gĩa KCPE. The government has a program of giving bursaries. The government has a program of giving scholarships. You have seen various institutions, Jomo Kenyatta Foundation giving scholarships. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yuma thukuru-inĩ wa imwana wa Kĩrũgũya gũkũ wani wa arutwo kĩoneka gũkinyanĩra na njĩra ya ũhũthũ harĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa maretetwo thukuru-inĩ ũyũ. Gwikinya ithaa rĩrĩ tuoete ciana 350 na tũe expect kĩndũ 600. Aciari a arutwo aya makoneka gwĩkĩrĩra gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciakinyanĩra na merirĩria ma ngoro ciao makĩmakinyia mathukuru-inĩ maya na mwĩhoko wa atĩ nĩ makũhota gũtwarithia mathomo mao na njĩra nginyanĩru. Ndiko tũiganaine ithuothe ona regions itihanaine na cukuru itihanaine koguo rĩ harĩ mũciari ũtakũhota gũcokia mwana wake cukuru mũthĩrĩ at least agerie gwetha any other way lakini mwana no nginya thome. Twakinya kĩroko gĩa thaa 3 na twakora andũ no aingĩ mũno no tũrakĩhudumio wega process no nene no gwĩthiĩte oro wega. Peter Gitau nĩ mũciari wa mũrutwo thukuru-inĩ wa St George's rĩu akĩũria rũgamĩrĩri wa mathukuru kwaga kũritũhia woyani wa arutwo. Document iria twahetwo tweretwo ciandĩkĩtwo Bible na ikandĩkwo kĩndũ gĩgĩtwo Golden Bells no rĩrĩa tũkinyire gũkũ nĩ tũkorire kwĩna ũhoro wa dictionary, ũhoro wa print papers na indo ingĩ nyingĩ. Ndakiuga nĩ ndiuma aware na ũhoro ũcio na gwatuĩka nĩ gũgũthio meeting ĩngĩ nĩ tũkũheo feedback. Kaunti-inĩ ya Kajiado thũgũrĩ ya mathandũkũ ma thukuru ĩkĩoneka kũnyita thing'a onjoria mathandũkũ makĩoneka kwagĩrĩrwo nĩ maũndũ kĩmbeca. Customer no maroka tondũ no nginya mwana athiĩ cukuru no nginya aingĩre form 1 na ithandũkũ na bucket. Rĩu tũtingiuga matiragũra nĩ maragũra. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwĩra Koni Bataru wa Mwangi.